Nĩ thabarĩ ya ndwari ĩrĩa ĩkoretwo ĩ ndaya kũrĩ Virginia Nyaranga, mũtumia wa ũkũrũ wa mĩaka 59, thutha wa kũgwa bafu kwa mũrũ wa nyina hĩndĩ ya icera rĩake na kũmũtiga onjete mwena ũmwe mweri-inĩ wa kerĩ mwaka ũyũ. Thutha wake kũgwa, Nyaranga nĩ ahanyũkire thibitarĩ-inĩ wa Plainsview mwena wa Ruiru na akĩheo motungata ma naihenya, na thutha ũcio agĩtwarwo thibitarĩ-inĩ wa Thika Level 5 na kumana na mũhatĩkano wa arwaru thibitarĩ-inĩ ũcio akĩrigĩrĩria kũhanyũkio thibitarĩ-inĩ wa Mulumba. Kũringana na mwarĩ Margaret Nduta, ũrũgamĩrĩri wa thibitarĩ ya Mulumba ndwĩtĩkĩrire kũmũrigita mũira ekĩtwo scan ya mũtwe, na thutha wayo gũtabanio maumĩrĩra makĩonania kura kwa na thĩinĩ mũtwe-inĩ wake. Gĩtuĩka kwĩna bleeding thĩinĩ wa mũtwe wake. Kumana na hau rĩu tũkĩmũ-admit kũu, nĩ akomire St Mulumba mũthenya ũcio, ũtukũ ũcio yani, tondũ kwarĩ mũthenya ũngĩ gũkĩingĩra, akĩ-admitwo kũu na akĩheo ndawa iria akĩheirwo. Marĩgĩtarĩ nĩ matarire famĩlĩ yake kũmũtwara thibitarĩ-inĩ wa Avenue gũkũ Nairobi na kũmũhotithia kwamũkĩra motungata ma X-ray, na thutha ũcio Nyaranga nĩ athĩnjirwo na mũthia agĩtwarwo thibitarĩ-inĩ wa Guru Nanak, ũndũ ũrĩa waritũhĩire famĩlĩ ĩno na njĩra nene kĩmũhuko. Akĩoirwo na akĩ-admitwo na tũkĩrwo no nginya ahũrwo mbica ĩngĩ, mbica ĩyo ya Thika Town ĩrĩa twahũrirwo kwĩ maũndũ ĩtonanagia. Koguo nĩ twakĩrirwo nĩ mũkũhũrithia mbica ĩngĩ, no mbica ĩno ĩkũhũrĩrwo MP SHA. Elizabeth Kamau, mwarĩ wa nyina, nĩ atarĩirie ũrĩa maremereirwo kũrĩha marĩhi ma thibitarĩ na gũtua itua rĩa kũmũrigita mũciĩ na kũmwethera manathi a kũmũtangĩkĩra thikũ 4 harĩ kiumia. Foundation yake ndĩracenjia na mbeca no irambata, na nĩ twendirie indo, nĩ twendetie asset, nĩ tũkombete marũni, tũrona no tugeria ũrĩa tũngĩhota kũnyihanyihia mbiro ya thibitarĩ, na nĩguo twamũrehire mũciĩ. Rĩu famĩlĩ ĩno nĩ yũrĩtie andũ a wendi mwega kũmateithĩrĩria kũrĩha marĩhi ma ciringi mirioni 8 kũrĩ thibitarĩ ciothe iria imũrigitĩte, kuona mekĩte ũrĩa wothe mangĩhota kũmũrigita, arĩ hamwe na kũheana taito cia mũgũnda kũrĩ mathibitarĩ. Mũndũ wothe ũngĩhutio arũgame na ithuĩ, atũteithie na kĩrĩa angĩtũteithia, then tũkuga Ngai amũrathime. Ũngĩenda kũheana ũteithio kũrĩ famĩlĩ ĩno, no ũmateithĩrĩrie kũhĩtũkĩra namba ya paybill ya 891 account namba wĩkĩre 4 handũ-inĩ ha Kameme TV. Rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Maina.